that, and I'm sure everyone. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩgiĩ macani rũgongo rwa Amerika, kũrĩa minista wa ũrĩmi Mũtahi Kagwe oete mweke ũyũ kũgathĩrĩria macani ma Kenya. Kenya today is recognized as the largest exporter of black tea globally, supplying to over 80 countries worldwide. America, in particular, remains one of our key markets of interest, with growing passion not just for black tea, but also for diversified products such as green tea and especially purple tea. Kagwe akiuga Kenya nĩ ihotorete kunyotora thĩ na macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ makũrĩtio mategũtũtĩrĩrio kemiko na ndawa na makagethwo na ũbacĩrĩri mũnene. Kenya's tea is known globally for its unmatched quality. It grows along the equator under natural rainfall with minimal irrigation needs. We also have strict cultivation practices that are largely organic and rain-fed without dependence on chemical additives. Kagwe nĩ orĩtie aigithia rũhonge-inĩ rwa macani na makĩria arĩa mamendagia nja wa bũrũri mekĩrĩre ũhoro wa kũmambatĩria ikiro cia wendia na njĩra ya kũmekĩra mbagiti nĩguo mamamathĩre baita makĩria. Our government has also taken measures to make Kenya tea more competitive in global markets. We have removed taxes on packaging materials for agricultural products, allowing us to package teas at source according to market specification. Hakĩrĩ ũguo, Kagwe nĩ orĩtie aigithia kuma mabũrũri ma Amerika maigithie ũrĩmi-inĩ wa macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwandandũra thoko ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ ma Rũraya. We guarantee freshness, traceability, higher value addition for farmers as well as the business community. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ, CS Kagwe aumagarĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya macani Willy Mũtahi, atongoria a KTDA Geoffrey Kĩrũndi na Wilson Mũthaura na barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Amerika David Kerich. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Treat, it tastes good, sensorial gourmet experience.